nĩ matigĩtwo matekũhota kũhitha kĩeha kĩao magĩcakaya na kũũmĩrĩria ũmwe wao ũrĩa ũrĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ kĩeha kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na bamĩrĩ yake, na ona nginya Mashabîki makĩyumĩria in large numbers kũmũnyitĩrĩra in offering their condolences ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na oho ndeto ĩngĩ ĩtigĩte aingĩ mena kĩmako na makĩhoya and hoping all is well with Cukuru ya Nairobi, and this after he took to his social media page na ũkora akiumbũra ũndũ mũritũ mũno kũrĩa augĩte atĩ arona ta akinyĩte mũico, na akĩhoya mafans ake makorwo makĩmũririkana na kũmũhoera tondũ things may not be well with him. Ũũ arĩguo akorirwo akiumbũra na agĩkiuga ndekũhota gũkira rĩngĩ, it has been tough for him, na ndekũhota gũkorwo akĩhitha, no nginya angĩkorwo akĩra mafans ake nĩgetha makorwo makĩmũririkana mahoya-inĩ. This being what he shared, akiuga akistanyamaza tena, it's better to talk sometimes. No wone mũndũ mũtheru na agĩtheka mbere ya andũ wĩcirie sawa, no harĩa egũthiĩ ethikĩre wiki nĩho mũndũ atuaga matua matarĩ mega. I feel like I'm done with life. Aki gũkorwo wĩ celebrity nĩ thĩna mũnene tondũ nduonekaga ta harĩ ũndũ ũngĩgũthĩnia. Hoerai tu tondũ harĩ ũndũ ũrathĩnia biũ no kanginyia mũico. Ndũmĩrĩri ĩcokire gũtiga mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmũnyitĩrĩra na kũmũhoera o makĩmwĩra ndagetigĩre gũkorwo agĩkua ngoro, all shall be well. Na oho ndeto ĩngĩ ĩtigire Aini kĩroko kĩa ũmũthĩ na kĩeha kĩnene mũno na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũtũma condolences ciao kũrĩ bamĩrĩ ya Wambui wa Kîeha ũrĩa ũkorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake aremetwo kũhitha maithori make magĩkiuga they have suffered a big blow as a family. Ndeto akorirwo akĩamũkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ na kũmũtiga na maithori, trying to come to terms atĩ ma nĩguo gwathiĩ. She has sadly lost her elder sister to her mom, her dear auntie. Arĩo akorirwo akiumbũra akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa atarĩirie maruo na gĩtangĩko gĩake, sharing memories of her beloved auntie who has left them. Now we send our deepest condolences kũrĩ Wambui wa Kîeha and her family on this huge loss. May her auntie rest in eternal peace.